nyibogi shishinga kuregwa the mugidi oyo wa Inooro FM ukurugamaga Ainina tagadhi magisha jamura mashabiki ya Inooro matora inema account shenyere na Kirinyaga ni uyu mwaka uria tugana gikuru ni mwaka wa hiti uria utahoyanagwo rigi koguo kahinda gaka tugathi tukageria kwaririria ndu na kumera nogi nigia tuige thayo handu haria hothe turi ona ithurano cigiukaga tondu ithurano ni cia muthenya umwe no guikarania na ndugu citu na urata witu na family citu ni cia hede yothe koguo nogi nigia tuikare twi na thayo mugithi uyu ugitwikania matura-ini ma Nyeri tauni uthaya mukuru-ini ishamara karatina Kiagai, Kagumo, Kirugwea, Barisho, Kifuru, Kifigoti na Sagana. Nota unine ya Udhaya, umwe wa mashabiki ma Inooro FM, akuru aremuhotani wa muigana wa shirigi giri magana matano, kihitaitano inegi ya pigwa Jeki, kirea kirathi na bereshe nine ya Inooro FM. Mwedeaturu kwa mbile hali ya Udhaya, ligwa muhotani wito, nake akoriru ahotana, aimeto itura luri Udhaya. Tukigiri na kanyake ega muno gao kiariri mudikiriria wito na muno muno makiria gukungwira hamwe nake gitumine tondu nuthu milioni itirake onekoro uguo muno makiria January ndiraigwa ngenete muno na ngaruga ngai arogocho na Inooro rituri tondu nitaithitia andu aingi ndirotura na murora thimwo na inyi Atagathi aya makiuga ona gutuika ni muthia wa kiumia ikeno iria mugithi uyu urakinya matura-ini itirathira kuona rucio mugithi ugatuikania matura ma Kirinyaga niguo kwaraniria na ikari Mashabiki a Inooro county ni ya Nyeri na Kirinyaga makirekereria kiumia na gikeno thutha wa gucemania na njata iria makoragwo magithikiriria radio ni handu-ini ha Inooro TV the county ya Kirinyaga jetagwo Martin Monene